Twina majority leader Pastor Reverend Ikonya wa kuma kuria Kiambu, twina Bwana Mwathi na twina mheshimiwa wa kuria gwitu ugwitwo John Aburu. Rari ni kuraya. No andu matiuĩ uguo mheshimiwa. Rari si hapa. Rĩu nyuma kũndũ gwĩtagwo Kĩmathi-inĩ. Na afu no amenya gũtikoragwo bara. Bara no bara nĩ twoimirwo. Ndiũ kana nĩ ũĩ ũguo. Bara nĩyo twagire no Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. No nĩ ndĩrerirwo kĩrĩa nĩrathondekwo. Ndiĩrĩga ambogeithanie kamũira twarĩtie icio. Mwĩroreri wothe wa Kameme TV ngũgeithie rũcinĩ rwega, ngwĩre Ngai akumio, Jesũ nĩ mwega. Tũrokire rũcinĩ rũrũ rwega tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mĩhũmũ, nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo, na nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩaranĩria nawe. Nĩ mũthenya mwega kũmwĩra atĩ bũrũri witũ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, ona kuoneka ta kwĩna maũndũ maingĩ ta twĩ in a state of war kana twĩ in a state of standstill. Tuge Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na tũratanya gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre na gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũtherema, tondũ Kenya ona twakorwo tũikĩtio ũguo Ngai no okaga na agatuoya na tũgakorwo tũkĩona maũndũ makĩagĩrĩra. Ĩni nĩ wega kuona mbue igĩthira mũtwe. Na nĩ ũndũ ũmwe ngwenda twĩtĩkanĩrĩrie rari ũhoro wa bara nĩ ũhoro warĩtio mĩaka mĩingĩ mũno, no ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ in the last 1.5 years gũtirĩ gwakwo bara nyingĩ rari nĩ thirikari iria ingĩ ciothe cianakorwo ta ũrĩa thirikari ĩrĩa ĩkuo thaa ici yakĩte. Ũcio nĩ fact, that's a fact undisputed. Thirikari ĩrĩa ĩkuo thaa ici na mĩaka ĩrĩa yothe rari ĩtũrĩte in existence. Ari ũhoro wa bara irĩkũ? Ndĩrauga atĩrĩrĩ, icio nini ciakĩtwo ĩ based on state ĩrĩa rari ĩtũraga nayo ĩ mĩaka ĩno. Nĩ ta wĩ 0 ũthiĩ 0.1 kana ũthiĩ kana ũthiĩ 2 kana kĩ, tondũ gũtũrĩte kaũndũ ũtarenda kuga kega, tondũ arenda kuga hatirĩ nginya tũkinyĩte. Ndauga nĩ tau meci atĩrĩrĩ kuma 0 nginya 0.1 Mwathi no you have to celebrate. Ona effort ĩrĩa ĩmĩkĩtwo, for example bara ya gũthiĩ kwa mamu wao aramĩũria ngathĩti nĩ contract very good. Tamũria nĩ percentage ĩrĩkũ thĩinĩ wa rari? Tugaga atĩrĩrĩ, Mũrie nĩ percentage ĩrĩkũ? Tugaga atĩrĩrĩ Ikonya, tugaga atĩrĩrĩ Ikonya, marĩa twĩkĩirwo rĩ nĩ tũracokia ngatho. Tamũrie nĩ percentage. No nĩ no ona marĩa mangĩ matekĩtwo no twetereire nĩ megwĩkwo. Nĩguo ndĩga atĩrĩrĩ, ndakũria statistics ndakwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa existence ya rari rĩrĩa rari yambirie gũikarwo ĩ nginya ũmũthĩ ũyũ, nginya rĩrĩa rari yombirwo ĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ ũmwe na mĩeri 6 ũguo mĩthiru rĩrĩa thirikari ĩno in existence nĩguo wĩra mũingĩ mũno wa na ngetĩkĩra. Wetĩkĩra bas kinya 100%. Ndauga atĩrĩrĩ, nĩ ta kuma 0 ũthiĩ 0.1 nĩyo ĩtagwo progress na nĩ njega. Tamũrie bara ya kwao yothe, tamũrie kana kwao nĩ 0.1 arari. Okorwo kwao me 0.1 rĩ bro, to ndihota kũingĩrĩra ngoro ndĩ mwena waku ĩno arari. Okorwo kwao me 0.1 rĩ, rekei Mwathi, ndũkĩreke Mwathi amĩke point. For the first time thĩinĩ wa rari 0.1 kwao nginya rĩu andũ akwa ndũĩ mũndũ agĩtaraga quantity nginya na ũingĩ wa andũ tũtirauga tũtarane kĩandũ. Okorwo kwao me 0.1 rĩ, koguo bara ya Moi Road nĩ 0.1. Tamũtiga no nĩ irathondekwo ĩyo nĩ ndĩrerirwo nĩ irathondekwo. Nĩ 0.1 nyambe ngũrie kĩũria kĩngĩ. For the first time thĩinĩ wa history ya Kĩmende nĩ kũrekĩrwo rami. Maragĩkĩra homework bara matawa. Nĩ ũguo. No tũkĩrĩ na Thank you Jona, thank you Jona nĩ gũka. Nyambe ngũrwo tũrĩ na bara cigana ũna cirabatara gwakwo kũrĩa rari hatarĩ ũhoro wa gũthekania. Twĩna bara ya gũtuĩkania kuma Maĩ Mahiũ gũka nginya Kĩmende na gũthiĩ nginya kũrĩa escarpment nĩgetha ĩnyitane na Moi Road nĩgetha yobe bypass. Mũndũ wa Gatũndũ na mũndũ wa Gĩthũngũri menda gũthiĩ Narok no gũtuĩkania. Twĩna bara ya kuma kũrĩa Kĩnarĩ gũthiĩ kwa Edward kũnyitana na kwa mũgũnda wa Uhuru, bara ĩrĩa ĩnyitanĩte kuma Kĩracha. Na twĩna bara ya kuma Rukuma gũikũrũka Kagaa gũthiĩ nginya kũrĩa Kĩbathithi gũthumĩra nginya Gĩthũngũri. Nayo nĩ bara very critical. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kũroka ũngĩtwaranĩrie. Nĩ ndũmagwo mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gatheru. Kuma kũrĩa Kamae akanjĩra na ona Jona ũmũgeithie ũmwĩre nĩ akirĩte. Nĩndĩramwakĩra kabara kau kanyu nĩ karanjia kiumia gĩkĩ. Haya, thank you. Rĩu rĩ, Devolution Conference ĩranjĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Devolution Conference nĩ kĩũngano kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ kuo o mwaka o mwaka o mwaka, andũ magaikara thĩ makaranĩria makamenya atĩrĩrĩ kana ũtambũrũkia ũrĩa wa mahinya ũrĩa twakorirwo tũgĩtabania. Ũkĩambia ũhorere ndĩkie opening statement yakwa mheshimiwa. Haya, rĩu rĩ, ndĩrenda gũthukania haha. Kĩũngano gĩkĩ nĩ gĩa gatandatũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie kũhũthĩra ũtambũrũkio wa mahinya kana kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie kũhũthĩra devolved system of government. Kĩũria kĩrĩa kĩnene kĩ haha nĩ atĩ kana toguo mheshimiwa ũraigua akiuga nĩ kana nĩ tũteithĩkĩte nĩ ũhoro wĩgiĩ devolution ĩ kana nĩ gũte. Nĩ ũrona we ũgĩteithĩka harĩa ũrĩ tũbarabara tũu tũrarĩrĩria ũhoro watuo ũkaigua kana wĩna mbeca mũhuko ĩ kana ndũrĩ, kana nĩ ungumania ũrĩa tugĩte atĩ twa devolve maũndũ mothe na tũkĩ devolve nginyagia maũndũ megiĩ ungumania. Tũrĩ oro hau rĩ, Budget ĩrĩa ĩraheanirwo kana allocation ĩrĩa yaheanirwo ĩraheanirwo gwĩ county government nĩ ĩranyihanyihirio na ciringi birioni 9 kuma mwaka ũcio, kuma financial year ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩthira. Itũmi iria ciheanĩtwo rĩ nĩ irĩkũ, na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩhotomia devolution ĩ kana nĩ ũgũtũma ũnyihanyihie ungumania ũrĩa tũraigua ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa makaunti maitũ. Tũhũrĩre thimũ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Nĩtwanjĩrĩrie harĩa ha reduction ya mbeca iria ciheanĩtwo thĩinĩ wa county. Nĩ kũririkana na ũrĩa kũrerikana nĩ atĩ county itigũkorwo ikĩheo mbeca iria ciothe cietĩtie, nĩ mareduceirwo na ciringi ta birioni 9. Nĩ ũkuona ũndũ ũcio to kũhotomia mbeca iria mahetwo gũgĩkinya ihinda rĩrĩ mĩaka 6 mwathirĩ. Mbeca icio nĩ ihũthĩrĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ũigĩrĩrĩku kana bado Wanjikũ no ararĩra? He maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ kaunti ciagĩrĩirwo kũheo mbeca cigana, na wa kerĩ rĩ kaunti igwĩka atĩa na mbeca icio. Kĩũria kĩa mbere rĩ nĩ kĩũria gĩa constitution, na katiba itũ nĩ yugĩte mbeca iria magĩrĩirwo kũheo. Koguo na is 15% ya revenue ya mwaka ũcio ũrathirire. Koguo nĩ kuonania ona thirikari nĩ ĩkoretwo ĩrĩa ikoretwo nĩ ikoretwo ikĩheana more than that, than that percentage, na county igakorwo ikĩnegena mũno atĩ mbeca icio ti njiku atĩa, ti njiganu na wĩra ũrĩa marathiĩ kũruta. Kĩũria gĩa kerĩ rĩ nĩyo ti debatable, tondũ gwatuĩka nĩ wagĩrĩirwo kũhe Rari constituency milioni 100 cia CDF, ndwagĩrĩirwo gwĩciria ũrĩa Rari ĩreka na milioni icio 100. Nĩ wĩra wa Rari rĩu kĩrĩa mũjumbe ũrĩa wĩho na kamĩtĩ yake mamenye ũrĩa magwĩka, neyo ĩkũdecidewo nĩ kĩ nĩ ikaria kũu. Na Kiambu nĩ tuge nĩ yaheo ĩheagwo bilioni cigana o mwaka? 6 7. Mbeca icio ciathiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Ikonya tondũ nĩwe majority leader rĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Waititu governor rĩ, andũ arĩa magĩrĩirwo kũmũria ũrĩa aratũmĩra mbeca icio nĩ kĩ? Nĩ andũ a Kiambu. So the question igĩrĩ totally different. Kana mbeca nĩ irahũthĩka wega, nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ, ng'ano nyingĩ atĩ kuga atĩ ũrĩa gwekire nĩ kũ devolve twa devolve nyamũ ĩtagwo corruption. Na ngoiga atĩrĩrĩ, ithuothe no mũhaka twanjie gwĩciria atĩrĩrĩ, angĩkorwo atongoria aitũ at the national level nĩ tũramera nĩ ungumania, atongoria county level nĩ tũrauga nĩ ungumania, ndiũĩ kana nĩwona ngathĩti-inĩ kwĩna makambuni ta Nakumatt mena ungumania nao nĩgetha ciĩke atĩ igwe. Nĩ kuona nĩ kĩũndũ kĩritũ mũno, nĩ kĩũndũ kĩnene gĩna ithuĩ. No ngwĩciria kĩũria kĩrĩa ngwenda kũ address, na ndiũĩ kana nĩ ũkũria kĩu rĩ, nĩkĩ kana kĩrĩa gũcemania kũu kwĩna bata. Tũgũkinya hau. Tũgũkinya hau. Tũgũkinya hau. Nĩ ũkuona ta mbeca cia reduce tũkuona Wanjikũ ekũ feel difference mheshimiwa kũrĩa macinani? Reke njuge o ũrĩa mwana mwathi auga, it is a constitutional requirement at the county no nginya ciheo a minimum of 15%. Na thaa ici ngwĩciria me igũrũ makĩria, ngwĩciria me hakuhĩ 30% ya national mbeca iria magĩrĩirwo gũkorwo makĩneo. No ma na kĩhoto nĩ atĩ thaa ici nĩ hĩndĩ tũreka kĩndũ gĩtagwo budget policy statement, na ona rĩmwe nĩ ndĩrona hatirĩ bata watuge twĩna budget ya 3 trillion na mũtirahota kũ afford gũkorwo mũgĩetha ciringi icio 3 trillion, ũgakoraga nginya project iria mwabangĩte bado citirĩ cirabandwo cia the last financial year budget, tondũ mbeca icio citiahotire kuoneka. Hatirĩ bata twĩhenagie ũgeka budget nene ya kĩũndũ na mbeca icio ndũrĩ nacio. Koguo nĩ wega gũtuĩka realistic. Ona niĩ ndĩreyũria kaĩ budget ĩno tũtangĩka 1.5 billion tũcoke na thĩ, twĩke kĩndũ realistic kĩrĩa tũrahota kũrogota ta bũrũri, nĩgetha tũkiuga atĩ nĩ twekĩra bara ĩno ya Rari mbeca birioni 1, mbeca icio ciĩho na bara ĩyo nĩ ĩgũthiĩ na mbere. Handũ ha gũkoragwo twĩ imaginary o hĩndĩ o hĩndĩ o hĩndĩ, turekera budget policy statement mugekera mbeca nyingĩ na turengete miradi hakuhĩ mĩingĩ mũno. Ona niĩ ndĩ ICT committee, ũgakora maretagia budget ya mbeca kuga rĩngĩ birioni ta 40, no ũgakora iria mangĩaroketwo nĩ birioni 20, tondũ mana kĩhoto nĩ atĩ bũrũri tũtirarogota mbeca, tũtirĩ na mbeca njiganu cia gũkorwo tũgĩtwarithia project iria ciĩho, na tũtirĩ na mbeca njiganu cia gũkorwo tũgĩka budget ya birioni trilioni 3, tondũ mbeca icio itingĩrogoteka. Koguo hatirĩ bata wĩre county government atĩ nĩ ũkũmahe mbeca iria citangĩhotekeka. Mahe mbeca iria realistic. Iria mahetwo rĩ ndĩrĩ accountability yacio rĩ na wĩra ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo marutĩte rĩ nĩ ũkuona ta mara deserve kuongererwo mbeca ingĩ. Reke njuge Rome ndĩakirwo na mũthenya ũmwe tũrĩ o barabara-inĩ ya gwĩka devolution na nĩ devolution nĩ kaũndũ kega na no tũkiuga nĩ tuonete impact yako matũra-inĩ no nĩ tũrabatara gwĩka maũndũ maingĩ mũno gwĩkĩra mikakati ya gũtigĩrĩra atĩ devolution mbeca nĩ cirahũthĩka ũrĩa ciagĩrĩire. Tũrona mbeca nyingĩ rĩu thikũ ici cia devolution citirakorwo cigĩthiĩ recurring budget development ũgakora atĩ tũhetwo Kiambu rĩngĩ tũhetwo bilioni 6 mwaka wacigayania nĩ kuga atĩ rari yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩhutia ciringi milioni 500. In reality rĩ mbeca icio mwananchi nĩ aracifeel. Ngwĩciria Senate nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũngĩ mũnene makĩria gũtigĩrĩra mbeca cia devolution nĩ cirahũthĩka na oversight nĩ ĩroneka mbeca icio ũrĩa cireka. Ũronete report ĩngĩ yumĩte ya recurrent mbeca iria cirĩte kwĩ recurrent na iria cirĩte kwĩ project ũgakora nĩ percentages nini mũno. Koguo devolution nĩ thaka tondũ devolution nĩ ĩrehete mathibitarĩ hakuhĩ na ithuĩ nĩ ĩratũma aikari a gwitũ Ikonya auge atĩ tũbara twa Kimende nĩ tũru na tũke twĩkĩrwo rami na akaiguĩka. Nĩ ĩrarehe maũndũ manene no ĩrabatara gũkorwo ĩgĩcongwo mũno makĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya mbeca icio wega. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mbeca iria ciakaũntagwo nĩ nginya mwananchi wĩ gĩcagi cia mũjumbe mauga milioni 100 citũ rĩ nĩ arakire thukuru Karatina nĩ arakire kĩna macitaraga ciringi ĩmwe mũguo hakuhĩ cirĩke. Rĩu mbeca cia national government na mbeca cia county government tũrabatara rĩu ithuĩ ta mũingĩ wa Kenya tũkamenya gũtara mbeca ciothe cia national government iria ciũkĩte gwitũ rari rĩ nĩ cirakaũntwo cia county nĩ cirakaũntwo no tũthiĩte twĩ ikinya-inĩ rĩega. Tũthiĩte na nĩ weka wega mũno nĩ wagweta ũhoro wa Kimende na njuge Kimende nĩ kũrarutwo wĩra mũnene wa bara. Thaa ici MCA wa kũu wa kũrĩa Kĩnja biũ gwĩtwo Nyatũ nĩ arutĩte wĩra mwega mũno na ndĩronire kũu Kimende ndĩrarĩ kuo over the weekend. Gũtũrĩte na mbara tondũ nĩtũragĩikarĩte hakuhĩ mwaka kuma twa launch bara ĩyo na no mathĩna maya ma cash flow. Wakorwo atĩ mbeca nĩ wa budget mbeca no mbeca exchequer ndananeana mbeca on time. No ambe wĩtĩkĩre MCA wa Kĩnja biũ nĩ araruta wĩra kũu Kimende ndio nĩ arutĩte wĩra mwega mũno. Tuge atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca na ũhoro wa allocation ya mbeca iria tũheagwo national government kũrĩ niĩ debate ya gũkorwo nĩ tũkũ reduce ndegũ nĩ gũkorwo ĩho tondũ niĩ ndegũ ndĩreciria twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa ũrĩa tũkuongerera. But again Jonah ena point ya make haha revenue projections citũ ciothe nĩ irakorwo ci wrong and more so national government ndonjera tarĩu supplementary budget iria ciothe irekwo itirekwo nĩ tondũ nĩ twagĩa na increase ya revenue koguo tũgeka supplementary budget ya kuongerera project tũreka supplementary budget nyingĩ cia nĩ ũndũ wa shortfall ya revenue koguo gũgakorwo no nginya tũngĩ adjust gwekwo supplementary budget. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ we need to be real hingo ĩrĩa tũra project we need to be real hingo ĩrĩa tũreyũria atĩrĩrĩ what amount of revenue can we be able to collect as a country. Rĩu koguo nĩgetha rĩrĩ tũgĩka budget ĩ tũtigwĩka budget na tũkahe andũ aitũ hope nene ũgoka ũkerwo atĩ barabara na nĩ yaheanwo ĩgũcost bilioni cigana ũna na ĩgoka ĩkalaunchwo na kĩ but again yatua kũ implementwo ũkamĩaga tondũ gũtirĩ na kĩ na mbeca. Ngwĩciria ũrĩa tũbatiĩ gwĩka nĩ gwĩka project real na mwenda kuona example ya ũrĩa revenue ĩrarogotwo na ũrĩa projection ciĩkagwo mũke Kiambu na gũkora ithuĩ tũtireka supplementary budget tondũ nĩtũrahota toguo iga kaba ũtanye maũndũ manini ma ũrogotage revenue nyingĩ wongagĩrĩre as opposed to gũtanya kĩndũ kĩnene yagage ũkombagĩrĩre. Haya the other thing ndĩrenda twĩyũrie nĩ atĩrĩrĩ devolution conference haha na tũrenda kũ assess what is it devolution ĩteithĩtie bũrũri and me kĩũngano gĩkĩ nĩ kĩrĩ bata kũrĩ mũno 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 tondũ tũkoragwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ devolution nĩ ĩteithĩtie matũra maitũ atĩa kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie gwĩka ya mbere kuma hĩndĩ ĩrĩa twatabanirie ya mbere rĩ nginyagia rĩu twĩ ya gatandatũ bwana Ikonya rĩ maũndũ marĩa marĩrĩirio harĩa ya mbere rĩ no mo tũrarĩrĩria nginyagia ihinda rĩrĩ. Aca aca. By the way let me tell you something na devolution conference maũndũ marĩa maragĩrĩrio nĩmo mateithagia county gũkũra mwaka ũyũ ũngĩ tondũ tũthiaga tũkorania atĩrĩrĩ for example tondũ tũraria ũhoro wa agenda 4 nĩ ciokire nĩ cia national government icio nĩ kĩoneki gĩa president enakĩo but you see ideally implementation ya agenda 4 ĩ ĩkĩirwo no ĩkĩirwo counties-inĩ tondũ okorwo nĩ kĩndũ ta if you look at the four of them functions icio ciothe nĩ devolved koguo no nginya county ingĩũka ciikare thĩ ciũranie atĩrĩrĩ tondũ functions ici nĩ devolved ĩ tũgũthondeka mawatho mahana atĩa we share our experiences in terms of rĩrĩ maũndũ megiĩ housing ĩ nĩ atĩa tũgwĩka twĩ county maũndũ megiĩ food security ĩ tondũ agriculture nĩ devolved ĩ Nĩ policy irĩkũ tũgũka twĩ counties cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ twa enhance policy ĩno ya national government nĩgetha atĩ Laikipia yeka ũũ, Kiambu yeka ũũ, Murang'a yeka ũũ, Nyĩrĩ yeka ũũ, twacia experiences icio finally nĩ tũkũhota kũhingia agenda ĩrĩa. So devolution conference to me is very important tondũ nĩguo tũkaga kwanĩrĩra maũndũ mau mothe na nĩguo tũkaga kũheana solutions cia mathĩna marĩa twĩ namo. Nĩ tũkoretwo na challenge ya tondũ tũkwarĩria ũhoro wa ũguo tondũ tũraiga ũhoro wa mbeca, challenges iria tũkoretwo nacio cikoragwo na counties kũu nĩkuo itũnganaga andũ makerana atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo tũngĩka na tũngĩgĩa na collective bargaining hana ũũ, tondũ ndeciria ũndũ ũngĩ ũgũkorwo ũkĩarĩrĩrio mũno nĩ ũhoro wa economic blocks, tondũ again we need to gũka okorwo nĩ ta Mount Kenya tũgĩe na Mount Kenya economic block nĩgetha okorwo nĩ agendas ici tũhote gũcihingia twĩ hamwe, okorwo nĩ ũhoro wa infrastructure tũkahota gũkorwo twĩna bara ĩngiuma Kiambu ĩgĩ transverse Murang'a, ĩ transverse Nyĩrĩ ya kũhingũra ĩthiĩ Laikipia ũguo ya those are the things that we need to gũkorwo tũkĩarĩrĩria. Devolution conference ĩno ĩna bata o wothe? Twĩ ya gatandatũ rĩu. Ũngĩciria ũhoro wa thirikari cia matũra, county governments, nĩ tondũ ũmwe na gwĩciria kambuni-inĩ departments iria ciĩkuo, tondũ ta rĩu makambuni marĩa manene ta Kenya Airways na icio department ikoragwo cia independent, na atongoria department icio no mũhaka magacemania nĩgetha moranie atĩrĩrĩ, nĩ atĩa we ũreka na nĩ atĩa niĩ ndĩreka na nĩ atĩa we ũreka, nĩgetha twĩke atĩa, tũnyitithanie, nĩgetha ona gũkorwo na cross nyamũ iria ciĩtagwo cross cutting issues cia from one side to the other side cia gũteithania. In fact devolution rĩ nĩyo benchmarking njega gũkĩra ici mũndũ agwĩtwo bwana Ikonya mathiaga America gwĩka benchmarking na mekũ gũtirĩ rũkũngũ na kũ Kiambu kũiyũire rũkũngũ, so na no wega ĩno nĩyo the best hĩndĩ ya kwaranĩria na andũ mararanĩria nĩ magũthiĩ na mbere. Ũririkane atĩrĩ Mbũrũ, atĩ ũhoro wa devolution rĩ nĩ andũ a Kenya macagũrire, na andũ macagũrire devolution nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe, kuona atĩ ũnene nĩ ũconcentrate harĩa igũrũ na maũndũ mararĩrĩrio harĩa igũrũ, andũ matirahota gwĩka atĩa, gũkinyĩra hau, makiuga nĩ tũikũrũkie hanini nĩgetha thirikari yũke hakuhĩ na ithuĩ twĩke atĩa, tũkorwo nayo. Na nĩkĩo wonaga thirikari cia independent atĩ mũndũ ũgwĩtwo baba yao ndaripota kwĩ anybody else, we nĩwe constitutionally no ũrana kĩ Kiambu nake no ũrana kũrĩa kũngĩ, na twĩna national government kũu no mwaka gũgakorwo na hĩndĩ makũnyitanĩra hamwe nĩgetha moranie ciũria cia kũũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũreka maũndũ, tũngĩka atĩa tũngĩthiĩ na mbere. Na ta rĩu nĩ ũraigua the main thing ya mwaka ũyũ nĩ agenda, nĩ the four agendas, na ngwĩciria na agenda 5 no mwaka yũke handũ ndĩgĩa gũka nĩ wamenya he na agenda 5 na ĩronekanga nĩ tayo yagĩrĩirwo gũkorwo agenda 1, nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo agenda 1, the only agenda. No, by the way it might be considering maũndũ marĩa moimĩrĩte, nyamũ ya gwĩkwo atĩa ya ungumania is another agenda, na andũ matangĩaga kwaranĩria gũtirĩ hĩndĩ tũngĩthiĩ na mbere as a nation, no way. Hena bata wa conference ici nĩ twaragĩrĩria maũndũ maingĩ mũno, mheshimiwa, maũndũ marĩa twaragĩrĩria o mwaka o mwaka o mwaka, mwaka ũyũ nĩ tũgũkĩarĩria maũndũ megiĩ big four agenda, no ta rĩu rĩ maũndũ mangĩ marĩa hihi mahota gũthiĩ kwĩyumĩria rĩ nĩ ũrĩa thirikari ĩriricaga mbeca, delay ĩrĩa ĩkoragwo ĩho thirikari ĩkĩririci mbeca, nĩ formula ĩrĩa ĩrahũthĩrwo kũheana kĩrĩa ĩrĩa ĩtagwo county revenue allocation, formula ĩyo nayo no tũgũthiĩ kwarĩrĩria. Maũndũ maya tũtindaga tũkĩarĩrĩria o mwaka o mwaka o mwaka o mwaka rĩ, he ũndũ kũringana nawe mheshimiwa tũ implementaga tũgaithĩrania? Mũgĩkũyũ augaga ndũteagwo ũtarĩ mwatie, na devolution conference nĩ important tondũ nĩ wega andũ mathiĩ moranie ciũria nyingĩ, moranie atĩrĩrĩ, thirikari nene nĩ ĩratũgũithia, moranie atĩrĩrĩ, we gwaku Makueni rĩ na gwaku Kiambu nawe wa Kĩrĩnyaga rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ we niĩ ndĩreka na we ndũreka, nĩ maũndũ marĩkũ we ũreka na niĩ ndireka. No wega nĩ forum njega ya gũcenjania ideas. Ĩyo nĩ ĩgĩthũkaga mũno twakĩririkana kũrĩa Kakamega, deputy governor wa Kĩrĩnyaga nĩkuo rũgano rwaumĩrĩire, rĩmwe ĩgagĩkorwo ĩna maũndũ ndũĩ, nao andũ a media no mũkĩendaga gũ focus harĩa ndeto yaumĩra njũru, kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ mamenya nĩkuo gwatuĩkaga governor ma deputy governor manyitĩrĩirwo magĩkate. No mana kĩhoto nĩ atĩ conference ĩyo no ĩkorwo ĩgĩteithia mũno, ona gũtuĩka o ũrĩa ĩrathiĩ ĩthiĩte magavana marakinya second term nĩ megũthiĩ rĩu manjĩtie gũcira mũno ũhoro wa politics, magakorwo onao makĩĩciria second term itũ yathira rĩ tũkũrora kũ. Koguo thaa ici ĩna maũndũ maingĩ mũno on their tray ma gũcira. Hena ũndũ wa mbere wa gũcira ũhoro wa corruption ĩno, hena ũndũ wa kerĩ wa gũcira recurrent budget ĩno. Wanjikũ nĩ aramaka mũno nĩ ũndũ wa recurrent budget handũ ha development budget. Ũgakora mbeca nyingĩ citrathiĩ mwena wa kũrĩha mĩcara na kĩ, no actually mbeca iria cirakinya kwĩ Wanjikũ cia maendeleo nĩ cirakorwo cinyihĩte mũno. Na magĩcira, ngwĩciria nĩ forum njega ya gũkorwo magĩcira. Thirikari nĩ ĩrakorwo rĩngĩ ĩkĩdelay mũno releasing ya mbeca na IFMIS kũrĩa gũtwara kwa counties. Rĩu nĩ magĩrĩire gũthiĩ kũmenya itũmi, tondũ rĩngĩ nayo thirikari ndĩrakĩrogota mbeca ici na mũthenya ũmwe, ĩrarogota o kahora, na kwĩna other areas acio cina thĩna mũnene makĩria. Ta rĩu ũgũkora kwĩna bara nyingĩ cikwamĩte. Wanjikũ ararora bara iria cikwamĩte kana ararora mbeca iria cigũtwarwo Kiambu county government cia maũndũ mangĩ. Koguo there need to be a balance, tondũ kwĩna mathibitarĩ mekuo, mathibitarĩ maya no marenda ndawa, na ndawa icio no kũrenda mbia ciume kwĩ national government. Mũikari wa Kiambu ndageke atĩa, ndakage ndawa. So conference nĩ important mũno nĩgetha mathiĩ maranĩrie nginya na national government, maranĩrie na other stakeholders, tondũ conference ĩyo gũkoragwo rĩu na andũ aingĩ megũkorwo maranĩrie nginya na ataaramu, nĩ metaga nginya consultants conference-inĩ ĩyo, nĩgetha tũmenye kana nĩ tũrathiĩ wega. Ndĩreciria atĩrĩrĩ, and it's important, one of the things ĩgũthiĩ kwarĩrĩrio kũrĩa devolution conference, na nĩ ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno haha, nĩ ũhoro wĩgiĩ national government, relationship ya national government na county government, ũhoro wĩgiĩ kũ release mbeca. Ndiũĩ CDF kana mũnengeretwo mbeca, I know nĩ kwarĩ na thĩna, problem ya gũkorwo mũikarĩirio mbeca. Ta nyitĩrwo hau nĩgetha mheshimiwa acokie, nĩ iriricĩtwo? Thaa ici CDF mwaka wa 2018 2019 ũrĩa wĩ hakuhĩ gũthira ũtigĩtie mĩeri 3, tũririceirwo only a third. Thiĩ na mbere. Ĩĩ, aya tondũ thirikari ya national government ĩna twĩna thĩna mũnene mũno wa ũrĩa ĩrarekereria mbeca kwĩ county government. Actually kĩrĩa kĩratũma wone county government handicapped gwĩka maũndũ mangĩ nĩ national government ĩrĩa treat county government, tondũ mbeca, let me give you an example, tũreha tũrehagĩra thĩna mũingĩ mũno ũhoro wa mathibitarĩ, na hingo ĩrĩa tũraigua tũkĩ encourage andũ moe kandi cia NHIF, ũguo nĩ kuga andũ marathiĩ thibitarĩ, mbeca icio atũmĩra kandi ya NHIF, mbeca icio national government nĩyo ĩgacokeria county government. Ũguo ũgakora rĩrĩ, tondũ twa encourage andũ othe moe NHIF, nĩ moka thibitarĩ ya Kiambu, nĩ mathondekwo na gũtirĩ mũndũ atiga mbeca cash, na mathiĩ national government kũrehe mbeca iria Kiambu ĩratũmĩrire reimbursement ya NHIF ĩgaikara ihinda inene ĩgacokia mbeca icio. How do you expect a hospital to run? Ũkũ expect thibitarĩ ĩrani atĩa? Nĩcikwaga ndawa. National government nĩ ĩrĩ mũtugo wa kũ release mbeca nĩyo o county he mbeca iria, tarĩu okorwo nĩ Kiambu tuge 8 billion, makĩrĩ kĩũndũ makoragwo nakĩo gĩa kũ release mbeca June mweri 30 ũtukũ. Mũtirĩ, hatirĩ ũndũ mũngĩka. You cannot absorb that money. Ĩĩ, Rĩu ĩyo no mĩtugo no nginya kĩndũ icokio gĩtũĩrie kĩrĩa. atĩrĩrĩ, national government tarĩu IFMIS ũgakora rĩu mweri wa kinya mweri wa June nĩ kwagĩa na problem ya IFMIS kĩ mũtingĩhota kũrĩha, atĩ system nĩ ciagwa, na ciũkĩraga ũtukũ wa mweri 30 nĩgetha thaa 6 cia ũtukũ mbeca icoke. Nacio iria ciariricwo igatuĩka nĩ iraiywo, na mbara ya ungumania nayo no ĩragĩthiĩ na mbere kũnyitio thing'a thĩinĩ wa bũrũri. Nake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto, Dr. PhD, nĩ orĩtie atongoria kwaga kũingĩria ũteti thĩinĩ wa mbara ya kũhĩtania na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga atĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno kĩrĩa kĩngĩgirĩrĩria ungumania ũkorwo ũkĩhotoma. Mĩario ĩno ya Ruto ĩrokire thu o rĩrĩ atongoria matiganĩte nao marokereire mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro kana mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, makiuga atĩ ndereti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩgiĩ ngukumio thĩinĩ wa thirikari ĩrongoreirie gũkinyanĩria matanya ma kĩũteti, matanya ma kĩũteti. Mĩario ĩno rĩu ĩronekana kwerũhia ndũgamano ya kĩũteti gatagatĩ ka Raila na mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Ungumania gũkũ bũrũri-inĩ rĩu ũronekana tarĩ ndereti ĩtegũthiraga ya tĩra, kuona ciĩko cia ngukumio cikoretwo cikĩhithũka thĩinĩ wa tabarĩra na honge itiganĩte cia thirikari, nacio ciĩranĩro cia kũnina ungumania cigĩthiĩ na mbere na kũheanwo, no ũteti naguo ũgathiĩ na mbere na gũkururio thĩinĩ wa ndereti ĩno. Na rĩu mũnini wa President William Ruto akĩũria atongoria kwaga kũingĩrania ũteti harĩ haro ya ungumania. The fight against corruption is carried out by independent institutions with the support of all Kenyans. Using factual information, we must rally all forces and support the fight against corruption. Na ona rĩtana rĩrĩ rĩgĩthiaga na mbere na gũikio, ndereti ĩgiĩ ungumania ĩronekana kwerũhia ndũgamano ya kĩũteti gatagatĩ ka Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Atongoria makiuga atĩ mĩario ya ungumania bũrũri-inĩ ĩrongoreirie gũkinyanĩria matanya ma kĩũteti, muoroto arĩ nĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Wale ambao hawakuhusika na na kutafuta kura ambaye ilifanya Rais Uhuru Kenyatta akashinda. Hao wamekuwa kama Wafarisayo wale ambao walikuwa wanazuia injili isiendelee. Sasa wanafikiri wanazuia injili ya William Ruto isiendelee. His mission is clear. He has just come to destroy Jubilee. Wakati William Ruto alikuwa na support Raila Odinga, hakukuwa mwizi. Wakati alikuja na support Uhuru Kenyatta, hakukuwa mwizi. Saa hii tunataka ilifika wakati yake, wanasema ni mwizi. Tutakutana na nyinyi na Mungu yuko. Ũrugarĩ ũyũ wa kĩũteti ũronekana kumana na mĩario ya Ruto ĩgiĩ ngukumio ĩrĩa ĩrekũĩrwo kũhanĩka tabarĩra-inĩ ya wenji wa ndemu kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, na kũrĩa Ruto ahithũririe atĩ no ciringi birioni 7 tu cia gũkorwo ciungumĩtio, mateta maingĩ magĩcoka kũrũmĩrĩra matĩ Ruto nĩaraingĩrĩra wĩra wa athuthuria, na rĩu ngũrani ya kĩmeciria gatagatĩ ga ateti ĩkĩonania ũteti nĩũrĩkĩtie kũgĩa na mĩri mĩrũmu ndeto-inĩ ĩno. But the politics of corruption is based on exaggerations and distortions. The deputy president should take this thing more seriously than he's doing. You cannot say that the hemorrhage is not this, but it's this. So basically, they are admitting that there's a problem, but now they are debating about the quantum of the problem. Na mimi ndo nilianzisha ule msemo ya kwamba mwizi ni hey, mwizi ni nini? Kwa sababu mwizi hawezi kuwa na majina mawili, sivyo? Mwerekero ũyũ mwerũ wa kĩũteti rĩu ũkĩrehe kĩũria gĩa kana nĩ kũrĩgĩa na umithio harĩ haro ĩno ya kũhĩtana na ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Haya, thigithigi ya kĩũteti nĩ yanjĩrĩirie kwĩyumĩria mũno mũno gatagatĩ ka deputy president na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, na deputy president akiumĩtwo thutha nĩ andũ ake othe matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mandago na ũcio ũngĩ ũgwĩtwo Oscar Sudi na arĩa angĩ othe, ona Kĩmani wa Ngũnjiri nĩ ndĩronire nĩ aingĩrĩte oro hau. Tũhũrĩre thimũ namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7. We nĩ ũkuona mbara ĩno ya ungumania ta yerekeirio gũtigĩrĩra atĩ William Ruto ndanatuĩka president mwaka wa 2022. Tũhũrĩre thimũ no twandĩkĩre SMS no twandĩkĩre message nĩgetha twaranĩrie rũcinĩ. Reke ngwĩre kaũndũ kana ruo tanathiĩ kũnene. Kĩrĩa kĩratũma ũigue ũkĩrwo corruption nĩ njĩrĩ, siasa nĩ cinjĩrĩtio haha. Tamba ũcokie kĩũria kĩu kamũira ũthiĩte mũno. Ndagwĩra atĩrĩrĩ, ndawe ũgĩthikĩrĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Raila arũgamire aratwĩra atĩ haha ngari ĩrĩa Ruto aheanire akĩhe priest wa gũkũ Bishop wa Gĩthumo. Bishop wa Gĩthumo. Akĩrega. Atĩ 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 ndĩracokirio. Yacokirio hau hau nĩaregire kuoya. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũthome ngathĩti ya ũmũthĩ. Kandi nĩ waraiga wega biũ ngari ĩrĩ o kuo na ngari ya mũtungatĩri ũcio Raila nĩ kũherania aheranagia na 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 ngari agĩta gũkorwo ĩgĩtũmĩrwo. Nĩarutĩte statement ona no tũkũrutĩre statement yo. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, aiga atĩrĩrĩ, aiga atĩrĩrĩ. Kandi araiga atĩ ngari ĩraga gũtũmĩrwo nĩ ngathĩti ĩrĩkũ ĩyo? Nĩ ngathĩti haha mwathiĩ gũthoma. Rĩu karĩguo atĩrĩrĩ, Raila akĩaria akiuga ũguo enda no gũtĩnte atĩntaga mbica ya mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kwĩna no ndũĩ riboti icio ciarĩ ho. Kwĩna corruption ndirarega. But what I'm saying is siasa nĩ cinjĩrĩtio mbara-inĩ ĩno. Gĩcokie kĩũria gĩakwa. Mbara ĩno ya ungumania ikonya rĩ yerekeirio gũtigĩrĩra Ruto ndanatuĩka president. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe yerekeirie. Nĩkĩ? Na matingĩhota. Explain. Atĩ? Explain yourself. Ĩ tondũ maũndũ mangĩ marerwo na nĩ maũndũ matarĩ na facts. Maũndũ maingĩ tũrona ngathĩti-inĩ oro mũthenya. It is alleged. E.g. It is alleged. Reke ngwĩre mbũrũ tũkoragwo oro gũkũ. Na maũndũ mau hingũra mathiĩ moneka tiguo nĩ maheni ĩ. Matumĩkĩraga headline-inĩ. Mwĩkĩraga page ya kanana na haha na haha thĩ nĩho mwĩkĩraga. But you see, ta rĩu ũmũthĩ niĩ ndangwĩciragia atĩrĩrĩ, atĩ ũndũ ũrĩa ũkorwo headline-inĩ ya ũmũthĩ nĩ ũhoro wa devolution because it's the main thing now. Rĩu twaria ũhoro wa rĩrĩ atĩ wa corruption atĩ atĩ maũndũ unsubstantiated, maũndũ twarĩ na facts nĩ allegation. I think we need Mwathi mbara ĩno yerekeirio ũrĩa. Mwathi nĩakirire mũno mheshimiwa. Reke nĩ njugĩte maita maingĩ ungumania ũyũ nĩ sparring nĩ nĩ itherũ rĩho. Ungumania kana mbara ya ungumania? Mbara ya ungumania nĩ itherũ rĩho. Tondũ angĩkorwo ungumania ndũkuoerwo serious ũndũ ta ũrĩa woyagĩrwo mabũrũri ta China kana kũrĩa kũngĩ, gũtirĩ hĩndĩ haro ĩngĩkorwo nĩ haro ya ma. Tondũ o mũthenya nĩ mara nonire mũthenya mathire makĩnyita mũndũ ũgwĩtwo Ojienda Friday nĩgetha aingĩra Kenya rĩ arare thikũ igĩrĩ. By Monday matirĩ na evidence ũhoro ũcio ũgĩteo. Nĩ ũraũigua rĩngĩ. Tũgĩũka tũkĩnyita Angirita akĩngirita gũkũ ta gold TV-inĩ na magathĩti-inĩ. Na gũgĩtuĩka nĩ etĩkĩra atĩ ona ndarĩ na contract na ndarĩ na andũ na Nĩ cirwo kĩrĩ igoti-inĩ bado? Nĩ cirwo milioni 50. Ũngĩkorwo nĩ evidence ĩhana ũguo rĩ, na nĩ admit rĩ, cira ũcio wĩ igoti-inĩ thikũ cigana, mĩeri 8, which means nĩ itherũ twĩ narĩo, because maũndũ ta macio magĩrĩirwo gũtĩkĩrwo immediately. Ũkaigua tarĩu ũndũ wa maũndũ, na nĩ ũndũ ũratura those of us twendete bũrũri ũyũ, tondũ waigua atĩ kwĩna mbeca ihĩngĩcanĩtio bilioni 21, ũkaigua ruo mũno. No ũkeyũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũroiga ũguo rĩ, nĩ arĩ na facts icio? Rĩu between Ngoja, ngoja, DCI reke ndĩkie, reke ndĩkie. Mũndũ ũrĩa ũroiga ũguo nĩ DCI. Kũu nĩ mũndũ ũrĩa ũreka investigation. Na ũndũ ũrĩa tũĩ rĩ, andũ arĩa matũmagĩra tombo rĩ, meka investigation, makarĩkia investigation, makanyita ũyũ magatwara igoti-inĩ. Matithiaga magathĩti-inĩ gwĩka atĩa? Kũheana ũhoro. Nĩ ũndũ ũratũtura mũno, tondũ bilioni, tarĩu ũroiga waroiga bilioni 7, ũroiga bilioni 20, mbũrũ ciringi bilioni 1 ngũteithie nĩ ciringi 70 o mũthenya, ngiri mĩrongo mũgwanja o mũthenya, ũgathiĩ bengi ũka withdraw ũtarĩte interest ĩgũkorwo ĩho mĩaka 40. We rĩu mĩaka yaku yothe wongerere 10, which means angĩkorwo na bilioni 1 ũgĩciarwo rĩ, ũngĩthiĩ ũgaturuga ngiri 70 daily na ndũngĩcininĩte na ndũhutĩtie interest. Koguo rĩ, itherũ rĩrĩ rĩa gũtinda magĩtwĩra billions rĩ, nĩgetha tũcoke harĩa kĩũria-inĩ gĩakwa mwathi rĩ, tondũ nĩ kĩũria itherũ rĩũru. Ndoiga atĩrĩrĩ, nĩ Ruto ũrethwo na mbara ĩno ya corruption. I don't care. Ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno nĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo DCI, mũndũ ũgwĩtwo Haji, matige na acio angĩ othe matige ũrimũ ũcio maratũhe naguo. Akorwo he mũndũ mena evidence ya mũndũ, nĩ mathiĩ manyite mũndũ ũcio. Nĩ ũrona rĩu marauga marachunguza kĩrĩa cabinet secretary atandatũ, kama tangĩchunguza makinya manyira ũhoro ũcio rĩ, mamũnyite. Why are they telling us? Mheshimiwa, nĩ Ruto ũrethwo kũringana nawe? Ndikuga ũguo, no njuge niĩ mbara ĩno ya ungumania rĩu nĩ ĩthiĩte level ĩngĩ ya gũthũkĩria bũrũri rĩtwa. Rĩu ti gwaka ĩraka bũrũri. Hĩndĩ ĩrĩa mũthũngũ e Germany arona atĩ Kenya 30 billion stolen, Kenya 9 billion stolen, Mũamerika ekwendaga kũrehe project gũkũ, Mũisraeli, tarĩu ndĩrarĩ na Mũisraeli ũngĩ atĩ arenda kũrehe project gũkũ, makauga gũkũ atĩ corruption level nĩ 70%, 3 billion stolen. No tũrathũkĩria rĩtwa, tũrathũkĩria bũrũri rĩtwa in the name of corruption. Twĩcirĩtie atĩ rĩu nĩ twacinda mũno. Yes, corruption ti njega na tũrabatara kũrũa na corruption mũno, no no nginya tũgĩe na kahinda ga gũkauga atĩrĩrĩ, tũrahĩta andũ tũkirĩte, tũkanagĩrĩra tuoha mũndũ kana twanyita mũndũ. Hĩndĩ ĩngĩ mũrandĩkĩte magathĩti-inĩ haha NYS scandal 9 billion, mũratara mbeca iria ciothe mahetwo nĩ budget nĩcio mwandĩka haha. Thaa ici cira ũrĩa wa NHIF ũtigarĩte igoti-inĩ nĩ wa milioni, nĩ mũkinyu igana? No. Milioni igana, no mwandĩkĩte haha 9 billion, na mũkandĩka ngathĩti-inĩ mĩeri 3, 9 billion stolen. Kĩũndũ kĩu rĩ, gĩeka atĩa he bũrũri witũ? So no mũkorwo mũkĩhĩta mũndũ ũmwe, no ũkariganĩrwo atĩ mũteng'eria na mũteng'erania gũtirĩ ũtahũmaga. Bũrũri witũ ũgũtigwo wĩ mũthũku mũno. Na niĩ rekei ndĩmwĩre, ta rĩu ho nĩ ndĩrarotete, ndĩrarota ũguo na Raila, ndĩrona Raila handũ mũrĩa mũnini athekete, augĩte mimi niliingia huko, unajua huwezi jua kama uko nje, niliingia huko nijue wanakula namna gani. Sasa mimi nimegundua. He mũndũ wanjĩrire, mũtigaikonya, he mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, nyinyi mliiba uchaguzi, tutawaibia president. Nyitĩrĩra point, twambe twarie na werũ kuma kũrĩa Mbathĩra. Good morning Kameme TV. Hello Kameme TV. Hello. Withire na ũru ona hanini ngoma ya thũ ya ngoma ĩ. Ehe. Mageithie mũno. Niĩ kĩũria kĩrĩa ngwenda kũmoria tondũ ndaigua makiuga ungumania ta kĩu gĩkuo rĩ. Barenda kuga mũtongoria wa DCI nĩ kũritarithĩtie akiuga kwĩna ungumania, gĩtwĩra na gũkũ kwĩna ungumania. Kĩũria kĩega mũno. Ingĩ reke tuge na kwa haha harĩ William Ruto rĩ. Handũ hau hena kĩhinge kĩnene mũno kĩhithĩirwo andũ na haha na tũtiĩ kĩrĩa kĩhithĩtwo ĩ. No twĩ ta rũrĩrĩ rwa mwena wa Ũgĩkũyũ rĩ, Nĩ twagĩrĩirwo tũcokie guoko na akorwo ti thirĩ nĩ thirĩ tũkarĩha tondũ ti guoko tũgacokia. Ĩtindiai mwaki njamba na ndereti yaku nĩguo ĩkorwo ĩrĩ njega mũno gũkũ nĩkĩrara tũraranagia nawe we. Nĩ thengio mũno, nĩ thengio mũno werũ. Geithia andũ a Karatina mũno. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Hello bwana Mburu. Mũnyĩrĩ wa Mbarire. Nĩwe ũyũ ũrĩa mũhunjia na barũthi wa thayũ Nakuru County. Naikuru no kwega. Mũno mũno gũkũ signal nyingũraga nĩ very clear. Asante. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ? Reke njigue na ndĩ mũmaku nĩ tondũ wa ũrĩa ungumania ũrarũa naguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Maũndũ mangĩ makorwo matarĩ maria ũkarigwo kana nĩ allegations kana nĩ what. Tondũ niĩ niĩ njigue ũhoro wa mbia ta icio makĩria ma birioni 20 atĩ nĩ mbia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ. Na gũtirĩ na wĩra mũnene na ũĩ biũ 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 mbia ta icio nĩ cigana atĩa ũrĩa wa cingĩruta rĩ. Niĩ ngauga mũndũ witũ nĩ ithuĩ nĩ tũreruta nguo biũ. Ithuĩ ona okorwo ta inyuĩ andũ okorwo nĩ andĩki a mohoro nĩ tũmendete. Na ateti aitũ tũkamenda tondũ nĩ ithuĩ twamacagũrire rĩ. No ũhoro wa kuganĩria maũndũ ma mũthemba ũcio mũndũ witũ he maũndũ niĩ ingĩona megiĩ mũciĩ wakwa. Ona marĩ mathũku mũno njage kwamba kũmũigĩrĩria. Rĩu ndacũthĩrĩria ngona hihi nĩ kũrĩ andũ mena mĩakwa kana arĩa angĩ ndoro. Tondũ biũ biũ mũndũ witũ mũciĩ ũrĩa waku umĩte ona okorwo he mũndũ wĩhĩte wĩra wa mũciĩ ũcio ndũngĩaria na njĩra ta ĩyo tondũ okorwo nĩ chombo cha maji okorwo ta Kaleme TV ironeka nginya nja ya bũrũri. Sometimes nĩ wega maona gũcoka cokia rwaitũ nguo ĩ. Gũkĩra kwĩruta nguo mũndũ witũ ona okorwo tũkorwo na mbara ya ungumania reke rĩrĩa kiugo kĩmwe kĩrĩũka korwo kwĩna ũndũ mũhiũ wega ũramenyeka. Gũtigatuĩka biũ biũ tarĩ bũrũri witũ tũramomora handũ ha gwaka. Haya, thengio mũno, thengio mũno Mũnyĩrĩ wa Mbarire, geithia mũno andũ a Naikuru. Nĩguo ngwĩka bwana Mburu. Haya, reke tuthome message cigana ũna kamũira tũthiĩte na mbere na ndereti. Kĩũria kĩrĩa niĩ ndĩroria rũcinĩ rũrũ nĩ atĩrĩrĩ, kana mbara ĩno ya ungumania ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri rĩ, kana kũringana na ũrĩa ateti aitũ marauga atĩ erekeirio William Ruto, we ũkuona nĩ ũhoro wa maĩ kana macio nĩ maheni. Reke tũrore message ya mũndũ ũgwĩtwo Machocho Junior augĩte haha harĩa tũkinyĩte nĩ atĩ Mwangi ahutio nĩ kũrĩa mbeca cia Wanjikũ, Gĩkũyũ gĩtirenda kũigua all the same, gĩtirenda kũigua all the same Kipsang nake taguo, kila kabila ĩrenda kũgitĩra aici a rũrĩrĩ rwao bure kabisa. Mũici nĩ mũici. Geoffrey Gachonjo, rĩtwa Wanjikũ rĩeherio ungumania-inĩ tondũ Wanjikũ ndahũraga ungumania, ateti nĩ makue mũtharaba wao wa ungumania, ũkoro wa mbeca Kenya ndũngĩhuka. Eunice Githogori, haro ya ungumania yaingĩrio ũteti ndĩngĩrũĩka. Nĩma ateti a Kenya makoragwo marĩ ogĩ mũno na atĩ nĩ athomeru watho kũiguo maigĩrĩra haro ya ungumania ndĩngĩrũĩka. Koguo maigĩrĩra haro ya ungumania ndĩngĩ. Okay. Joe Mondia wa Ruiru, rĩu ona ti ungumania ũrahũranwo naguo, rĩu nĩ ũteti mũtheri, haha nĩ harĩa heragwo ũyũ witũ ndakahutio. MC Chapo nake akauga ateti nĩ maraingĩria ũteti mũno mbara-inĩ ya ngukumio nĩ ũndũ othe matiratungatĩra Wanjikũ mararongoreria o 2022. Kaka Makidi Ndung'u, I sometimes think kana rĩmwe ndĩciragia atĩ kũrĩ na atongoria amwe mena kwĩna atongoria amwe mena mũbango wa gũcuhia bũrũri witũ kana kũwĩkithia auction gũtahithia bũrũri witũ. Wahota atĩa kũiya mbeca nyingĩ ũguo? Iyo pesa inatajwa na umwa na kichwa. Tũgũthiĩ nako ikonyo uma na point ũkwenda. Nguga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe. No njĩkanagwa nĩ ithuĩ ũkagwĩra, ũnjĩkanahĩa nĩ ithuĩ ũkahĩra. Ithuothe nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki hingo ĩrĩa tũraria ũhoro wa corruption. I agree and on record ngiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wanyitwo na ungumania nĩ supportaga na nĩ hau nĩho tũhĩtanagĩrĩra mwathi, nĩ njugaga ekwo ta China oragwo oro ũcio ũthire. But kĩũria nĩ gĩkĩ, maũndũ maya tũraria, ĩ nĩ wamenya birioni ĩmwe ĩtaragwo ihinda rĩigana atĩa ũngĩtara 1000 per second? Ũnyite noti ya ngiri tondũ nĩyo nene Kenya. Ũguo o second ũkaiga kando, o second ũkaiga ngiri kando, nĩ mĩaka ĩigana ũna? Isovania gũtara birioni. Gũtara ũgĩtaraga per second ũkaiga noti ya ngiri kando. That is what it means gũkorwo na birioni ĩmwe. Hingo ĩrĩa tũraria na mwathi nĩ agweta ũhoro ũcio haha atĩ DCI Akiuga maundu mangi na ndari mundu anyitite na gutiri mundu atwarite igoti-ini. What are we talking about? Ningĩ ririkana atiriri, we nĩ ũĩ wega biũ ĩ ũhoro ũrĩa wa matwari ĩ tondũ kwenda ũhoro wa mokaragio. John Mburu mũndũ angĩenda gũkweheria gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩndũ kĩrĩa ekaga nĩ gũtũmĩra ũndũ ũrĩa ũngĩgũrwo nĩ andũ wa gũgũthũkĩria rĩtwa. Na thikũ ici ũndũ ũrĩa ũgũragwo mũno nĩ kwĩrwo wĩ mũici na nĩ ungumanĩtie. No ndũrĩ mũnyite, ndũrĩ mũtware igoti, ndũrĩ kĩ. Koguo ndĩroiga atĩrĩrĩ, ona tũkĩrũa mbara ya ungumania, nĩ twehe mbara ya tũtirĩ gũtirĩ na ungumania wĩkuo na andũ acio nĩmagĩrĩirwo gũkinyũkĩrio makinya mahiũ. No naguo siasa itige gwĩkĩrwo kĩ? Itige kũingĩrio mbara-inĩ ĩno ya ungumania. Tondũ tũgũthũkĩria andũ aingĩ mũno marĩtwa na ũkaririkanaga andũ arĩa ũiguaga makĩgwetwo nĩ marĩ bamĩrĩ na nĩ aciari na marĩ ciana na kĩ. Rĩu koguo ndũkahiũhe kwĩra mũndũ nĩ ningĩ DCI ndĩreciria atĩ tũraigire atĩ twĩna DCI ũratũkenia koguo ndegũrwo gũkorwo agĩka atĩrĩrĩ anyitĩte andũ me igoti-inĩ kana nĩguo twĩrage nĩ tuohete igana ũna tũtige gũtũra twaragia. Kĩũria kĩrĩa niĩ ndĩ Na nakĩo nĩkĩo raiguire rĩrĩ. Hena kĩũria ndĩ nakĩo haha bwana Ikonya. Ta rĩu wanyita ngathĩti ĩno ya Daily Nation ũthiĩ karatathi ka namba 7 rĩ, nearly 20 billion shillings not 7 billion has been paid out mainly as pre-project fees. Haya figures tondũ rĩu tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ kũingĩria siasa facts and figures ithe tiguo. DCI agĩũka akiuga atĩrĩrĩ nĩ bilioni 21. Ruto agĩũka akiuga atĩrĩrĩ aca by the way mbia iria tũrarĩrĩria haha ti bilioni 21 kwanja amĩtire it is a flat lie akiuga macio nĩ maheni matheri. Henry Rotich CS wa CS wa kĩgĩna wa Treasury agoka akauga atĩrĩrĩ mbeca iria cirĩhĩtwo na ngwenda ũnyite ngathĩti ĩno ya Daily Nation ũthiĩ karatathi ka mbere tondũ kaugĩte atĩrĩrĩ harĩa Mr Henry Rotich says up to 19 billion shillings atĩ makĩria ya ciringi bilioni 19 nĩ irĩhĩtwo kwĩ makambuni tofauti tofauti arĩ njĩra ĩmwe Rĩu nĩguo ndĩraugire atĩrĩrĩ, nĩguo ndĩraugire atĩrĩrĩ, No, no, ũrĩa augĩte nĩ njie, nĩ nyungumania. No, ũrĩa augĩte ũrĩa augĩte atĩrĩrĩ, ndaugĩte nĩ njie. Bũrũri ũyũ ũgwe. Andũ a media ndamũthaitha mũthĩ rũcinĩ. Mũtikanareke bũrũri ũyũ ũgwe. Order. Ikonya ndaugĩte DCI ndaugire mbeca nĩ njie. Augire nĩ mara investigate. Kana ndĩraria ũhoro wa maheni. Kũ-investigate Nĩ nĩ maugire kũgaria. nĩ mara investigate. Ndatwĩra atĩrĩrĩ, Bilioni mĩrongo ĩrĩ na DCI ĩmwe. ndatwĩra atĩrĩrĩ. Rĩu tũgwĩtĩkia Nĩ kũiya tũgwĩtĩkia mbeca Ruto. ici na nĩ twanyita ng'ania na ũhoro nĩ twatwara igoti-inĩ. Tũgwĩtĩkia Ruto kana tũgwĩtĩkia DCI? Wĩra wa DCI nĩ kũ-investigate. Ti kũ-allege. Nĩ atige kũ-allege. To DCI ndagĩrĩirwo ona hanini gũkorwo nĩ wĩ magathĩti-inĩ kũheana ũhoro. Tondũ agĩrĩirwo kũ-investigate, agete ũhoro, atware mũndũ igoti-inĩ agĩkorwo hena mahĩtia nĩgetha tũigue ũhoro ũcio ũkiuma na kĩ na igoti-inĩ. Ndagĩrĩirwo kũ-allege na rĩu no igua nona nĩ mũtino mũno. Forget about politics cia Ruto na cia Rotich. Bilioni 7 na bilioni 20 cia Rotich aroiga tondũ mathima cia andũ no mahĩngĩcane no DCI ndagĩrĩirwo gũkorwo ahĩtĩtie nĩ mbeca cigana ara investigate. No, na rĩrĩ, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, tũĩ atĩa Mburu. nĩ mbeca Hold on, cigana Mburu. Hold on, Mburu. We can only believe what he tells us. I'll tell you thĩna wakwa na ũrĩa tũracitwarithia ũhoro ũyũ nĩ atĩ kwĩna ungumania na ungumania ũcio nĩ ũratũtura mũno ta andũ a Kenya. Nĩ ũratũtura mũno, nĩ ũrandura mũno na ngarigwo ũgathira atĩa. But ndũngĩrũo na maheni, ndũngĩrũo na inegene, ndũngĩrũo na shouting. Ta rĩu rĩ, ngathĩti ya People Daily yugĩte CS nĩ linked na 6.3 billion shillings. We wona ũguo ũreciria atĩa? Aiyĩte Atĩ bilioni ithathatũ. 6.3 billion nĩ aiyĩte. Warora rũgano rũu rĩ, agũrire mũgũnda akĩenderia thirikari. Ona tiga ũguo through proxies. Hold on. Matiraiga nĩwe. Ona tiwe. Maraiga atĩ through his Ona proxies. iko nĩwe na no gũkorwo nĩ proxies. Ĩno basically nĩ insider trading. Matiandĩke ũcio mwandĩke. Nĩ insider Ona- ona Mheshimiwa. nĩ insider trade, ti insider trading. Information Ngoja, ndarutĩte reke cabinet-inĩ. reke ndekie point yakwa. Matikiandĩke ũcio mwandĩke Reke mũgũnda, njokie matigĩkwo point yakwa. Number 1 ndaiyĩte 6.3 billion. Mahĩtia marĩa meho rĩ nĩ gũtuĩka we nĩ oĩ. He knew. Koguo DCI nĩ agĩrĩirwo kũrora in the law kana he ũndũ angĩhota kũmũcharge gũkorwo nĩ oĩ. Na hatirĩ law Kenya ĩngĩhota kũmuoha on that. Number 2, value ya mũgũnda ũcio rĩ kweli no ĩkorwo ĩka 300 na kũrĩa Kamuo rĩ no ĩkorwo ĩ 6.3 billion. In my estimation, never. No ũcio nĩ wĩra wa government valuer athiĩ avalue mũgũnda ũcio oiye mũgũnda ũcio nĩ wa bilioni 1 matagũtinda magĩtũhe ng'ano ici cia marimũ mathiĩ macoke mamwĩre cokia mbeca ici tondũ value ya mũgũnda ũyũ yarĩ kĩ ici. Na before he is paid thirikari no maka nĩ yekire atĩa It has valued. Andũ arĩa ma value value ĩgĩkorwo nĩ higher than normal rĩ, nĩ magĩrĩirwo kũnyitwo maikio kĩ Kenya thĩiniĩ. I'm saying kwĩna ungumania no ng'ano ici tũraheo cia marimũ itingĩnina ungumania. Tũgũthiũrũkia gĩthiũrũrĩ ta rĩu ithuĩ arĩa twarĩ kuo hĩndĩ ya Golden Bag tũtiũĩ nĩ mbeca cigana Golden Bag yaire. We don't know. Twathiũrũrũkirie ũũ gĩterenge gĩthiũrũrĩ Mudavadi, Saitoti, Patni na arĩa angĩ Muite hĩndĩ ĩyo no amenya arĩ na inegene rĩingĩ mũno nĩ ahũra inegene rĩingĩ mũno akĩrwo nĩ mũndũ wetagwo Patni mũndũ ikaraga nyũmba ya gĩcicio ndaikagia mahiga we ithe ndirakũheire milioni 20 nĩgetha ũkire na agĩkira. I hope you understand. Sorry, ndĩrenda gũcokia atĩrĩrĩ he mũndũ woiga atĩrĩrĩ atĩ tũroiga gũtirĩ na ungumania. Ndĩrenda kwĩra eroreri a Kameme othe gũtirĩ mũndũ haha ũroiga gũtirĩ na ungumania. Tũretĩkanĩria guo nĩ tũretĩkania kwĩna ungumania. Ũrĩa tũraregana rĩ nĩ haro ya kũrũa na andũ arĩa matagĩrĩirwo gũkorwo magathĩti-inĩ magĩthiĩ magathĩti-inĩ. Nguga atĩrĩrĩ nĩ maita maigana mona twandĩka nginya MPs nginya county governments headline-inĩ atĩ 50 million cannot be accounted for in Kiambu. An audit query. Ne control budget iga atiri tarehei documents ya gwika atia cia kũprove ici. Haya, no mugekira headline ini kuoneke ni kuiyetwo. Haya, botige niguo ndakwira atiriri. CDF project niguo kuhorwa CDF project yoro ri. Haya, ucoke hingo ria twatwara documents na twa prove mbeca ciatũmĩrirwo wega ĩ. Gatagatĩ ka ngathĩti haha handĩkagwo county news ĩ hau nĩho mwandĩkagwo atĩrĩ kwa I mean we need to be very honest na andũ andĩki a mohoro andũ a magathĩti mũtikanareke bũrũri ũyũ. Rĩu thĩna waku nĩ andũ a magathĩti kana I have a problem with them tondũ ona rĩngĩ DCI I will tell you the truth. DCI tuoka kũrehe information kwa media atĩ tũreka atĩ nĩo mathiaga kwenjera ndeto makaci blow out of proportion and I can tell you for a fact and that is the truth. Mũtikanareke bũrũri ũyũ ũkagwa. Tũgwĩtĩkia DCI kana tũgwĩtĩkia Ruto? DCI mukamwĩtĩkia mukandĩkaga ma ũrĩa arauga. DCI twagĩrĩirwo kũmwĩtĩkia mũndũ ohwo igoti-inĩ atĩ mũndũ ũrĩa maithe kanya ga kwaria no ũraingĩrĩra kanya kene we ngoja kidogo bota mũkunde maĩ ũikũrũkie temperature. Reke njuge mbara ĩno ya kũrũa na ungumania ungumania tũtirareka Kenya wĩkuo na nĩ wega tũkĩrũa na ungumania tũkĩrũa na ungumania na njĩra njega njĩra ya gũthiĩ judiciary na ungumania kũrũa naguo na magathĩti atĩrĩrĩ tũgakinyĩra ũndũ tondu ungikianirira muici ati ni iyite bilioni 2 utari ureka uthuthuria mwega ri muke mumwikire ngathĩti-inĩ ri ĩndĩ agũgĩthinga marima mothe tũrabatara kuona ngathĩti-inĩ no atĩrĩrĩ atĩ DCI arrest this person with evidence of stealing this amount of money atĩ nĩ iyĩte mbeca na ũthuthuria nĩ wekwo na rĩu nĩ hĩndĩ atwarwo igoti-inĩ na inyuĩ mũkandĩka ũguo no rĩu inyuĩ mwaigua handũ nĩ gwathio atĩ NYS kũrahetwo bilioni 9 muthiaga muoete mbica ĩyo mũgatũrehera ta rĩu nĩ njugaga kĩeha mũno tondũ niĩ nĩ njũĩ value of money ngaigua atĩ bilioni 1 nĩ itie ndageria gwĩciria bilioni ndageria gwĩciria andũ a gwitũ rari thiaga obici nĩ marenda ndĩmatungate ngaigua ĩ bilioni ĩno kaĩ ĩtangĩgĩũka gũkũ gwitũ rari tondũ mathĩna maya mothe wa nginya ndwari nĩ twahota gũtura andũ aya othe nĩ twahota gwaka bara ĩno ya ciarari ciothe rĩu nĩ wega mũno tweherie ũteti thĩinĩ wa mbara ĩno na nĩ wega mũno tutige kuhuthagira ngathĩti na kiugo kiu gĩa corruption tarĩ kĩo gĩa kũhũra andũ amwe na amwe tondũ kĩũndũ kĩu nĩ makĩho.